Mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Overstone Properties Limited. Aya nĩ endia a mĩgũnda, na twĩna mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ĩno etagwo Beth wa Katutu. Nĩ egũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kambuni ĩno yake kana kambuni ĩno yao ya Overstone Properties Limited, na atwĩre mũrĩa kũrĩa mũndũ angĩthiĩ na ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩgĩra na kĩndũ na kũrĩa guothe mena indo, nĩgetha ona ithuĩ tũkĩmenye na tũhĩge na tũhote kũigithia. Beth, good morning. Good morning. Kũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Gũtirĩ na ũru. Yes. Ndĩna thayũ mũingĩ na wega mũingĩ mũno. And good to see you. Good to see you too. Kwanyu nĩ kũraura kũrĩa mumĩte? Ĩĩ, kwĩna mbura na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno tondũ rita rĩrĩ Bwana Njoroge andũ nĩ megũkorwo na magetha. So we are very thankful na tũkera Ngai nĩ wega. Ĩĩ. Ĩĩ na mũndũ nĩ aragĩa mwĩhoko wona mbembe ũrĩa irakũra. Ĩĩ, kwanja twathiĩ na kũu, tũgĩthiĩ na kũu mĩgũnda-inĩ tũkona ũrĩa kinya environment ĩhana rĩ, kwĩna mwĩhoko. Ĩni. Ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere rĩ, Beth nũ? Mwĩroreri witũ, njĩtĩkĩra ngũgeithie rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa. Njĩtagwo Beth Kĩmani kana Beth wa Katutu kuma kũrĩa kwa kambuni ya Overstone Properties. Ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia. Na Overstone Properties nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte gũtiganĩte. Na ĩno noyo kambuni ĩrĩa ĩkũheaga mĩgũnda very affordable, mĩgũnda accessible na mĩgũnda kũndũ kwĩna ũtũro. Overstone Properties. Ũngĩenda gũtũcerera obici citũ ci harĩa mwena wa Bypass Kamakis, harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Green Spot Towers. Harĩa ha Coro. Harĩa ha Coro. Koguo mwĩroreri witũ, nĩ ndakũnyita ũgeni ndagĩka-inĩ ici tũhũthagĩra ndagĩka 30. Koguo hau ũrĩ ndũgetĩkĩre gũthiora mĩtambo. Mũndũ ũrenda kuma no oe namba itũ ya thimũ, Bwana Njoroge, nĩyo 0768 0768 444 444 999. 999. Mĩcokere rĩngĩ. 0768 444 999. Mwĩroreri witũ, ngũririkanie namba ĩyo no ũmĩhũre, no ũtwandĩkĩre message kana ũtwandĩkĩre message harĩa mwena wa WhatsApp. Koguo we ũrenda kuma, ndĩna project igĩrĩ, Bwana Njoroge. Ndĩna project ĩ mwena wa Kithioko na nĩ project njerũ biũ. Mũndũ ũngĩenda plot ya corner plot ahũre thimũ ĩyo, tondũ nona he mũndũ ũrenda kuma, hihi nĩ ekũ reserve number ahũre baadaye. Ndĩnaguo mwena wa harĩa mwena wa Kithioko, na ndĩna project ĩngĩ ĩ harĩa mwena wa Makutano. Mũndũ no ndibwe kũhũra, ahũre namba ĩrĩkũ? Ahũre thimũ 0768 444 999. Staff ciakwa me kũrĩa mwena wa office tũmĩtaga Studio B. In fact, nĩ manjie ndoka ngugeithie mũno na nĩ makwendete mũno na ngeithie mwĩroreri witũ mũno. Koguo me hau magwetereire ũhũre thimũ, matuĩke makorwo magĩgũtarĩria na makwĩra ũrĩa tũthiaga na mbere. We ũrenda kuma uma, ũtũhũrĩre thimũ ĩyo, ũtwĩre ũgũka tũgũtware site visit. Ndaigua wĩga wĩna project igĩrĩ tu. Ĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ wĩrĩga hano warĩ na project Manaja, na wĩna project Katutu Mutanda, na no na project kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Nĩ gũthira cithirĩte? Ĩĩ, nĩ gũthira cithirĩte na tũkera Ngai nĩ thengio mũno. Koguo andũ nĩ marayũkia mĩario ĩno ũramarĩria na ũrĩa mũrathiĩ nao nginya mĩgũnda-inĩ. Ĩĩ, na ngakena mũno nĩ andũ tũkũhingũka maitho, Bwana Njoroge, tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Tũgacoka tũkarora, ta rĩu tũngĩrora mwaka ũyũ rĩ, 2026, thaa ici twĩ April, koguo already quarter nĩ tũspendete quarter of the year. Koguo mwĩroreri, nĩ ngwenda wĩyũrie, kuma January kinya mweri ũyũ twakinya wena rĩ, what have you done? Na angĩkorwo gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, ta wĩyũrie atĩ tũkiuga nĩ gũkinya half of the year, tũkiuga gũkinya mweri wa ĩtandatũ rĩ, no wende gũkorwo na kĩndũ. Nĩkĩo gĩtũmi tũkaga haha, Bwana Njoroge, tũmerĩre mĩgũnda kũrĩa ĩrĩ, nĩgetha ona tũgĩkinya mweri ũcio wa ĩtandatũ rĩ, at least geria biũ ũkorwo wĩna ga title deed gaku. Kaĩ project ici ciaku ihana atĩa? Tondũ angĩkorwo ũragĩũka iga fly off the shelf, nĩguo na gĩthũngũ kwĩragwo flying off the shelves. Ĩĩ. Reke njuge, wa mbere tuge nĩ ũtugi wa Ngai na favor ya Ngai. Number two, Bwana Njoroge, ngwĩraga njethaga mburoti kũndũ kwega, kũndũ kwĩna ũtũro, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kũhota kũ access kurĩte kana gũtaurĩte, na kũndũ atĩ ona thaa ici ũngĩthiĩ we mũtumia waku kana we mamu wanyu kana woe andũ anyu, nĩ ũgũthiĩ no matware handũ harĩa na manjie gũ settle immediately. Yes. Koguo mwĩta Overstone nĩ mwambaga nĩ mũkoragwo mũmenyereire mũno kana mũgabacĩra hĩndĩ ĩrĩa mũracaria mũgũnda? Tũkoragwo twĩ very keen, tũtigũraga mũgũnda o tũgũre. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, itanathiĩ kũgũra mũgũnda nyambaga gũthiĩ gwetha mũgũnda, ngamba ngeyenderia, ngeoria niĩ Beth ingĩrwo haha ndokie ciana ciakwa kana ndoke rũciũ ĩ, no thiĩ handũ hau? Koguo nyambaga kwĩyenderia niĩ itambĩte gũka gũkwenderia. Yes. Rĩu ndĩrenda ũndware Gĩthioko. Gĩthioko ndanakũigua rĩu gũkũ rĩu, ona mwĩroreri nĩ aiguĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthioko. Tũtambe twĩre Gĩthioko nĩ kũ, nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ũraigua rita rĩa mbere. Kithioko rĩ, mwĩroreri witũ rĩ, mũndũ ũtarĩ wathiĩ mwena wa Kithioko, mũndũ umĩte na Nairobi kana Thika, tũkinyaga harĩa handũ hetagwo Gatitũ. Gatitũ, harĩa Gatitũ, nĩgetha wĩingĩre Thika, ndũkũingĩra Kũingĩra Thika. Tũgwakinya hau Gatitu tũkũnyita barabara ĩyo ya Thika Garissa Highway. Tũthiĩ nayo tũhetũke harĩa handũ hetagwo Kithimani, tũthiĩ tũkinye handũ hetagwo Matu, twakinya Matu tũhetũke Kanyonyo, twahĩtũka Kanyonyo tũhetũke handũ hetagwo Kavenge. Nĩndona rĩu. Nĩndona, Ehe, nĩyo ĩrĩa nĩyo video ya kũrĩa Kithioko, ũrona nĩ kũndũ gũthaka Bwana Njoroge, nona neighbors arĩa me kũndũ gũkũ. Ndĩrona nĩ kũndũ gũthaka biũ. Nona thitima ĩ kũu, nĩwona tĩri nĩguo ũcio nĩ red soil, mũgũnda wakwa nĩ ngoragwo fencĩte. Nĩwona ũrĩa kũhana kũndũ kũu kwĩna marigũ, kwĩna nyeni, kwĩna mbembe, nĩ niĩ ũcio, ũcio nĩguo tĩri nĩ red soil. Tondũ ndĩrakwĩrire no kinya nyambe nginye ground. Ta rora mababaĩ, rora marigũ. Haiya, koguo nĩ gũkũra Na rora marigũ. maĩ. Ĩ maya maĩ tũrathambia kinya mababaĩ. Na mũgũnda nĩguo ũcio. Ĩyo nĩyo map ya mũgũnda. Ũrĩa mũgũnda wĩikarĩte. Haiya, Ĩ, na mũgũnda ũcio wĩna title deed. Reke njũrie, tĩri nĩ wa ready, koguo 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 rĩ, ũrenda kũnjĩra kũu rĩera no ta rĩa Kiambu kana kĩrĩa, tondũ Kiambu nĩ gũkũraga marigũ na ndona nĩ gũkũraga mababaĩ. Kwanja mababaĩ macio mariganĩtie na mũgũnda mwĩroreri witũ. Mũthuri ũcio arĩmĩte mababaĩ mathaka piũ piũ piũ. Mũthuri ũcio arĩmĩte mababaĩ, arĩmĩte igwa, akarĩma mbembe, ena nyeni mũgũnda na kila kitu. Koguo tĩri ũyũ nĩ ũragũ favor andũ arĩa mendete kũrĩma Bwana Njoroge, kinya nyanya. By the way, he mũndũ wendete kũrĩma nyanya kana ake no ende kũrĩma mboga ciake akarigwo nĩ hangĩruta mũgũnda wa kũrĩma. Koguo mwĩroreri witũ, Overstone Properties nĩ tũkũrorete na kĩrĩa ũrabatara kũhũra nĩ 0768 444 999, 0768 444 999. Na nĩ wakĩona kũndũ kũu nĩ red soil, maĩ nĩmo mau, thitima ĩ hau nĩ kũ drop. Koguo mwĩroreri witũ, kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara na barabara kũingĩra nĩ accessible, kurĩte kana gũtaurĩte, barabara ĩyo nĩ ĩragũkinyia mũgũnda. Now the biggest question, ũrauma atĩa? Hĩndĩ ciothe. Tondũ watwĩra maũndũ mega ĩ, rĩu ndũkorwo rĩngĩ tũkũremanĩrwo mbei. Tũtingĩremanĩrwo mbei, na nĩkĩo niĩ ona ndona kĩndũ kĩega Bwana Njoroge ndiugaga atĩ ndĩyende mũno, nyendaga gũtigĩrĩra Wanjikũ witũ na hau arĩ kana mũigithia wothe na hau nĩ agĩa na rita rĩa gũka kũigithia, ndakanauge nĩ ndendete mũgũnda no mbeca iria njiguaga mĩgũnda ĩkĩendio ndingĩhota gwĩka atĩa. Hĩndĩ ciothe mũroreri witũ wanaigua Overstone Properties, ngũrehagĩra plot ya 50 by 100 na plot ya 100 by 100. Ĩĩ, koguo ndehaga an eighth and a quarter an acre. Haya. Koguo 50 by 100, mũroreri witũ, hau ndĩrakwenderia na thogora wa 149,000. Ah, ndigũkĩmakĩte 149. Ona citirakinya. Ona itikinyĩte 150. Ehe, ĩyo nĩ 50 by 100. Nĩ 50 by 100, ndĩrakũnengera na thogora wa 149,000. Tũcoke tũingĩra harĩa he plot cia 100 by 100, ndĩrakũhe na thogora wa 295,000. 295, koguo na harĩ o kĩndũ bado ũrandigĩria. He kĩndũ Irakinya magana ngũtigĩria hau, matatũ. Ndĩragũtigĩria kĩrĩa? 5,000 cia 3,000. Maguta. Ĩ, 3,000. Wanjĩra 295. Ĩ, 295. Ĩni. Ĩni, ĩ nĩ marĩ ũrandigĩria 3,000. Ndĩragũtigĩria 3,000. Na 3,000 gĩgĩkinya na ga shopping. Ĩni. Na no cigane maguta ma gũthiĩ Na kũu. No cigane maguta ma gũthiĩ kũu. Na just imagine kuma Nairobi kinya Kithioko warĩha ciringi 250 ũgakorwo Fair. ũkinyie. Ĩni, fair. Yani ndaikarĩra gĩtĩ haha Nairobi ngũrĩha 250? Ĩni, Koguo ti kũndũ kũraihu. Ti kũndũ kũraihu. Tondũ ndĩramakire mũno atĩ andũ a Mũrang'a nginya Thĩka rĩu mararĩhio 250. Yani Na nĩguo he hakuhĩ. Ĩ, ti Mũrang'a kũraihu. nginya Thĩka, ĩ. No thaa ici tondũ maguta nĩ mongererekete rĩ, ndiũĩ thaa ici mongereire bĩa ĩgakinya, no ngwĩhoka ndĩgĩthiĩte mũno. Koguo mũroreri witũ, hau ndakwĩra 50 by 100 ndakũhe na thogora wa 149,000, na 100 by 100 ndakũhe na thogora wa 295,000. Ndakwĩra project ĩno nĩ virgin, nĩ project njerũ, ndĩhutĩtio nĩ mũndũ. Ĩ, nĩ njerũ. Koguo he mũndũ wendaga corner plot, hũra thimũ 0768 444 999 uge ũkwenda corner plot. Hena mũndũ ũngĩenda plot ĩrĩa ĩhutĩtie barabara ĩyo ya kũingĩra mũgũnda, hũra thimũ ũkorwo ũgĩtarĩrio. Ũngĩenda gũtũmĩrwo map, mũndũ ũrĩa ũkwaranĩria nake, wamũhũrĩra thimũ mwĩre agũtũmĩre map wone plan ya mũgũnda ũrĩa ũhana atĩa, Ĩhana. ũrĩa wĩikarĩte. Wenda kinya title nĩ ũgũtũmĩrwo wone title ya mũgũnda ũcio ũrĩa ĩkĩte atĩa, ũrĩa ĩhana. Koguo mũroreri witũ, kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra thimũ 0768 444 999 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ ci harĩa Bypass Kamakis, harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Ngũririkanie tũthiaga site visit o mũthenya o mũthenya, ona twauma haha no tũgũthiĩ site visit, na site visit citũ cikoragwo ci free of charge. Tareke njũrie, mũgũnda ũyũ rĩ, ndona ndĩrona andũ marĩmĩte, ndona andũ makĩte, koguo mũgũnda ũyũ nĩ ta multi purpose, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka naguo? Ndũrĩ ũndũ ũtangĩka na mũgũnda ũcio. No ũrĩme, no ũikare na no ũthiĩ speculate. Na gũtwaragwo mũndũ rĩ, ta rĩu mũndũ ũkwenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ? Mũndũ ũkwenda gũthiĩ kuona mũgũnda, kwanja thaa ici nĩ tene mũno, koguo mũndũ nĩ ekũhota kwĩharĩria, by 4:30 nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte obici. Koguo mũndũ ũkwenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ, hũra ĩyo thimũ ĩyo 0768 444 999. Ririkana site visit nĩ free. Kĩrĩa ũkuga nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũcio wa Kithioko ũmũthĩ. Okorwo wĩ mwena wa kuma Bypass gũikũrũka na kũu Kĩanda, Ruiru, Kimbo, Jomoko na kũu Mũgũga na kũu Makongeni na kũu guothe, tũgũka tũgĩkuoyagĩra. tũgũkuoyaga. Bata nĩ ũtwĩre location ĩrĩa ũrĩ, tũke tũgĩkuoyaga. Nawe ũtekũhota gũkorwo wĩna kũu rĩ, ũgakinya haha wabici-inĩ citũ. Wakinya hau bypass, bypass ĩrĩa ya Ruiru, ũkũnyita barabara ĩyo ya kũingĩra Kamakis. O hau handũ, no ũthiĩ magũrũ kana woe gatuthi gakũrehe hau. Ũke handũ hetagwo Green Spot Tower, third floor, room number 301. Na ĩkoragwo ĩ stage. Koguo ona ũngĩra mũndũ andũ ndĩrenda gũthiĩ Green Spot, egũkũiga o hau nja wa obici. Yes. Na tarĩu tarĩu koguo koguo kũu hĩndĩ ĩyo ũthiĩte andũ arĩa mũthiĩte no tondũ no ti Gĩthioko ti phase 1 nĩ kĩndũ ta phase K mwĩ ta phase K rĩu ũguo? We thank God we are at phase 11. Phase 11. Yes. Arĩa mwanenderia mbere nĩ wonete nĩkĩ mareka nĩgetha ona mũndũ agĩthiĩ kũgũra rĩ akorwo ena ka back idea nĩkĩ mekĩte? Andũ arĩa maragũra rĩ, in fact ndĩna andũ maigana ũna makĩte makĩte mĩciĩ yao. Tũrona phase 10 as we speak. He mũthuri ũragũrire na araka na aratwara family yake kũu. Koguo nĩ marakena tondũ mĩgũnda ĩno Bwana Njoroge rĩ, ndĩrakũhe headache atĩ nĩ handũ kũrigwo kwaura rĩ, haha ngaringa atĩa kana kwaura ĩ, haha ngakinya atĩa. Koguo andũ aya kĩrĩa mendaga Bwana Njoroge ũtakuo ndakorwo ndagũtarĩria, nĩ handũ ekũhota gũthiĩ gũsettle na family yake, tondũ he mũndũ wĩna hau Bwana Njoroge kũrĩa angĩkorwo aciarĩirwo ĩ, nĩ kũndũ very toxic, kana nĩ mũndũ wĩ single parent atũraga eyũragia, ingĩona handũ tu ndĩnyitĩrĩre ũguo, onakorwo ngũthinĩkania ka mabati, thinĩkanie ka mabati. Gĩthoko taũni ndĩkĩrĩ hau, atĩ ũndũ egũthinĩkania kanyũmba gake hau, aikare hau na ciana ciake, akaumĩra kũruta wĩra hau Kithioko, hau Kithioko town. Koguo nĩ ma, ma, andũ akwa nĩ makoretwo makĩnjĩra Beth, we are very thankful, tondũ ndĩmethagĩra kũndũ megũthiĩ immediately na mathiĩ masettle. Haya, kũu nĩ mũndũ wa nĩ mwena wa Gĩthioko. Ũkũnjĩra ũmũthĩ wĩna project igĩrĩ, kũu kũngĩ nĩ kũ? Kũu kũngĩ nĩ mwena wa Makutano, Makutano ma Mwea, na nĩyo ĩrĩa tũronio harĩa. Reke tũheo video, nĩ harĩa Makutano ma Mwea, nĩyo ĩrĩa. Wakinya harĩa Keno, tũtige na barabara ya gũthiĩ Murang'a, tũingĩ na barabara ya gũthiĩ Nyĩrĩ, the dual carriage, tũkinye harĩa handũ hetagwo, tũringe rũĩ rwa Sagana. Nĩ ithuĩ aya twĩ kũu mũgũnda Bwana Njoroge, no ona gũkũ kwĩna kwĩna neighbors, na neighbors arĩa me kũndũ gũkũ Bwana Njoroge, koguo kũndũ gũkũ ndũrathiĩ atĩ gwetherera neighbors atĩ uge ai gũkũ ngũthiĩ gũikara ndĩ wika, nona maĩ me kũu, nona thitima ĩ kũu, na mũgũnda ũcio nĩ fencĩte wega na nĩ well beaconed. Na mũgũnda ũyũ naguo ndinangĩtie plot cia 50 by 100, na nĩcio ndĩrakũhe na thogora mũhũthũ mũno mwĩroreri witũ. Just imagine Makutano, na nĩũĩ Makutano ũrĩa ĩna demand, Makutano ndĩraheana na 490,000. 490. Ndiyendete ona hanini. 490,000. Yes. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ 50 by 100. 50 by 100. Nĩ ndĩrarora hĩndĩ ĩyo ndĩronio video rĩ, nĩ ngwĩkagia ritho na niĩ ngarora nĩkĩ gĩkuo. Gũkũ nĩ kũndũ gũtarĩ kũraihĩrĩru na rĩu na nĩ Mount Kenya. Ĩĩ gũkũ nĩ Mount Kenya. Ti kũraihu na Nairobi, na mũndũ tarĩu kuma Nairobi gũkinya hau mũgũnda-inĩ rĩ, ũtarakĩnina ithaa rĩmwe. Na kuma obici gũkinya hau mũgũnda tũhũthagĩra ndagĩka 45. Koguo mwĩroreri witũ ũngĩenda gũsettle, we ũngĩenda gũkorwo ũkĩruta wĩra waku Nairobi, na barabara ya haha nayo bado nĩ accessible, tondũ kuma hau Makutano town tũhũthagĩra ndagĩka ikũmi ũgakorwo ũkinyĩte mũgũnda. Nĩ wakĩona nĩ bus ndũretherera, ndũretherera maĩ, ndũretherera thitima, na barabara ĩ sawa nĩ gũgũkinyia kinya mũgũnda. Na kũndũ gũkũ no ũthiĩ ũrĩme still, tondũ tĩri wa gũkũ nĩ pure red soil. Koguo he mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũrĩma nyanya, tondũ kũu thoko ya kũu mostly andũ a Makutano nĩ mendete kũrĩma nyanya mũno. Koguo no ũthiĩ woe gaburoti gaku kamwe kana twĩrĩ, na nĩ njĩraga mũndũ tiga kuoya kamwe, nyitithania twĩrĩ. Wanyitithania twĩrĩ nĩwona wĩna quarter an acre, koguo harĩa no ũhote gũthiĩ kũrĩma nyanya, no ũrĩme mboga ciaku, no ũrĩme kila kitu, na ũkahota kumĩria kĩ? Market ĩyo ĩ hau ĩ hau Makutano. Gũkũ rĩera rĩa gũkũ rĩhana atĩa? Rĩera rĩa gũkũ nĩ very conducive, nĩ rĩera rĩega mũno, nĩ rĩera warm, na nĩ rĩera tuge rĩhana o ta gũkũ Kiambu. Rĩera rĩa kũu rĩhana gũkũ Kiambu, na still andũ arĩa me kũu neighbors Bwana Njoroge makoragwo me very friendly. Ona rĩrĩa tũgũthiĩ tũtware mũgũnda nĩ mũgũnda, twakinya kũu megũkorwo mokĩte tondũ nĩ marenda neighbors nĩgetha mahote gũtwarithia na mbere itũra. Ta tũikare o haha Makutano ma Mwea, ĩno nĩ bara ya Dual Carriage ĩthondeketwo ya gũthiĩ nginya Sagana, wakinya harĩa Makutano ũgacoka ũguo. Ĩĩ wakinya harĩa Makutano rĩ, ũgatigana na barabara ĩyo rĩu ya gũthiĩ Nyĩrĩ, ũkahũra kĩ-roundabout kĩrĩa, ũgatigana na barabara ĩyo ya gũthiĩ Nyĩrĩ, ũkaingĩra na barabara ĩno ya kũingĩra Embu. Ya gũthiĩ Embu. Ya gũthiĩ Embu. Kuma rĩu hau Makutano nĩ ũgũthiĩ mũno? Ndũgũthiĩ mũno. Wakĩingĩra barabara ĩyo ya gũthiĩ Embu rĩ, tũkinye harĩa handũ hetagwo VI. Ĩĩ VI nĩ ndahona. Twakinya hau VI rĩ, tũingĩre na barabara ĩyo ĩkoragwo ĩthiĩte Karaba arĩa moĩ mwena ũcio. Ĩĩ Karaba nĩ ndakuona, nĩ ndakuona. Rĩu ndũgũkinya Karaba, o wahĩtũka VI o hau kĩanda hanini, hau noho ũra branch-ĩra, ũkaingĩra kinya hau mũgũnda. Koguo haha nĩ handũ mũndũ angĩruta wĩra Nairobi. Nĩ handũ ũngĩruta wĩra Nairobi, na akorwo ndũkũruta Nairobi rĩ, no ũrutĩre wĩra kinya kũu Makutano. Ĩĩ tondũ kwĩ andũ me kũu na nĩ megũgũteithĩrĩria kinya kũinua biacara yaku. Yes, kĩrĩa ũrabatara mwĩroreri witũ no kũhũra thimũ 0768 444 999, 0768 444 999. Ririkana Makutano nĩ 50 by 100 na ndĩrakuhe na thogora wa 490,000, ona ndũrakinya 500. Ndĩreyũria kaũndũ kangĩ, gũkũ mũndũ no ake? No wake. No ũrĩme na no speculate. Andũ arĩa me diaspora rĩ, mũndiraga nao atĩa? Andũ arĩa me diaspora na nyambe ndĩmacokerie ngatho mũno, in fact, Andũ acio nĩ matũkenetie mũno na nĩ masapotaga kambuni ya Overstone Properties na njĩra nene mũno, tondũ andũ aya rĩrĩa mena kũu Bwana Njoroge rĩ, we wĩ mwena wa diaspora rĩ, we ũratwĩrorera rĩ, tandĩka message hau mwena wa WhatsApp kana ũtũhũre na WhatsApp 0768 444 999. Ahũra thimũ ĩyo Bwana Njoroge rĩ, andaragĩria ũrĩa arenda, akanjĩra nĩ ngwenda mũgũnda wa Makutano kana nĩ ngwenda mũgũnda wa mwena wa Kithioko. Ngamũria nĩ sawa, akanjĩra ndũmĩra mapu na ũnjĩre ũrauma atĩa. Ngamũtarĩria ũrĩa mũgũnda ũrauma. Kuma hau akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũtũma mami kana nĩ ngwenda gũtũma sister yakwa oke akone mũgũnda. Ngamwĩra ndũmĩra namba yake kana ũmũhũrĩre ũmũhe namba yakwa ahũrĩre, ngamuoya harĩa arĩ kana agoka obici ngathiĩ ngamũtwara mũgũnda. Immediately ndamũtwara mũgũnda, athiĩ akuonera mũgũnda, agakwĩra mũgũnda nĩ mwega kana nĩ ũra meet expectations ciaku. Koguo akwĩra mũgũnda nĩ mwega, kuma hau rĩu no gũthiĩ tũthiaga na mbere. Either ũmwĩhoke agwĩkĩre due diligence kana we ũtũre tũgũtũmĩre indo ciothe, tondũ ona mena kũu nĩ makoragwo na connection na gũkũ, ũkekĩra your due diligence. Rĩu warĩkia ũkanjĩra Beth, I'm good now to proceed. We nĩ ũthiaga mũgũnda? Video ĩyo Kana ndwanyona kana ndwanyona gũtigwo kwanja nyitĩte obici. nginya tĩri. Ĩĩ ndĩũnyita. Nĩwe mũthiaga na customer? Ĩĩ, na customer akwa no ma witness ũguo. Ona ũmũthĩ ndauma haha ndĩna twaraba twĩ ngari-inĩ, ngũthiĩ ndute iratũ, harũkia twaraba tũthonge mũgũnda. Ĩni. Hĩndĩ ĩrĩa ũrendia mũgũnda na rĩu nĩ mũkĩendagĩtie mĩaka mĩingĩ Overstone ti ya ira rĩ, harĩ o maũndũ ũrathiĩ ũkĩonaga megiĩ kĩrĩa customer maracaria. Nĩkĩ ũrona customer magĩcaria? Customer aitũ maracaria rĩrĩ Bwana Njoroge, handũ mũndũ ekũhota gũthiĩ na akinye. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene maretha, handũ mũndũ ekũhota gũthiĩ, akorwo nĩ ngari yake nayo athiĩ na ngari yake ĩmũkinyie kinya mũgũnda. Na akinya mũgũnda akore atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ, tiwe wathiĩ kwambĩrĩria, nĩ akora kwĩna andũ ma mbere. Mambĩrĩirie. Njoke ngwĩre mwĩroreri, onakorwo nĩ ũgũkora atĩ andũ ti aingĩ mũno rĩ, acio mokĩte kuo rĩ, tiga mokĩte rĩ, ndũngĩakora mũ? Ndũngĩakora mũndũ. Koguo nawe ũgetĩkĩra kũ join hard, ũgeka atĩa? Ũgeturanĩra nao mũkanjia kĩ? Kũ develop itũra. Yes. Na he handũ kũgwetete mũndũ nĩ kweta ya mwaka ĩ hakuhĩ gũthira, kweta ya mbere ona nĩ third. Ona nĩ thiru. Nĩ third. Nĩ third rĩu Nĩ ĩrorete third. gũthira. Third ĩno ya mbere ĩgĩthira rĩ, kaingĩ mũndũ tũkĩanjĩrĩria mwaka no aririkane rĩrĩa tweranaga atĩrĩ, niĩ mwaka ũyũ ndĩrenda gũkorwo ndĩgĩrĩire kĩndũ. Tarĩria mũndũ ũrĩa ũraigua guoya akona atĩrĩrĩ, ta ningĩ gũthire mũno. Na nĩkĩo ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kuma January kinya mweri ũcio wetatũ gũtirĩ ũndũ ũrakorirwo wĩkĩte rĩ, na wĩna tũbeca twaku wĩigĩte rĩ, mbeca ici to kinya atĩ ũkorwo wĩnacio ciothe Bwana Njoroge. Ũka gũkũ kwa Overstone Properties, tũhũrĩre thimũ nĩyo 0768 444 999 kana ũcere wabici-inĩ citũ ci harĩa bypass ya Kamakis, harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Ndũkae kũigua guoya, ũka rĩu wanjĩrĩrie thaa ici, tondũ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Na ngũririkanie ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na njoke ndĩmaririkanie, mũndũ ũtatiga ndakora. Koguo no kinya ũtige famĩlĩ ĩyo yanyu ĩtũrage ĩkũgiaga, kana environment ĩyo ũikaraga ũiguaga ndũrĩ stable. Rĩngĩ he mũndũ waumire njera Bwana Njoroge no wende gũcenjia environment. Hũra thimũ ũke ngũtware mwena wa Kithioko kana ngũtware mwena wa Makutano. Kĩrĩa ũrabatara no gũka tu, tũtwaranaga free site visit. Na ndirikanie mwĩroreri witũ, ciringi yaku yothe ĩrĩa ũgwĩkĩra kũrĩa kwa Overstone Property, gũtirĩ ciringi yaku ĩkora mũthenya ona ũmwe, tondũ tũkoragwo twĩ legit company na nĩ tũmĩkaga sure at the end of the day nĩ twa deliver kĩrĩa tweranĩra haha Bwana Njoroge. Haya, kũrĩ andũ makoragwo me gĩkundi, tondũ tũgakorwo nĩ twĩ gĩkundi rĩngĩ tũthiaga kanitha, gĩkundi kĩa boys, gĩkundi kĩa couples, gĩkundi gĩa kĩrĩa. Andũ ta acio nĩ mũmaconsideraga na rĩngĩ makaheo na rĩngĩ ta discount? Nĩ tũmaconsideraga mũno. In fact ona hena kĩama ndĩrendeirie harĩa mwena wa Kithioko, ĩyo phase 10, na andũ acio rĩrĩa moka kũrĩa office rĩ, manjĩraga nĩ marenda mũgũnda, ngamũria mũrenda mũgũnda wĩigana atĩa, makanja no twende plot 10 ci hamwe cinyitanĩte. Ta rĩu ũyũ nona ĩno project nĩ njerũ, koguo inyuĩ ona ũngĩenda ĩka ĩmwe, mwende ĩka igĩrĩ kana ĩka ithatũ cinyitanĩte ci handũ hamwe, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩmũnengera. Moka makanjĩra no twende plot 10 kana plot 20, ngamwĩra nĩ sawa, tũgathiĩ. Kĩrĩa twĩkaga tũtiambaga kũruta discount, mũtambĩte gũthiĩ mũgũnda, mũkaiguithanĩria na mũgetĩkanĩria. Mwetĩkanĩria rĩu nĩguo tũikaraga thĩ tũgatable maũndũ tũkerana atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ Betty tondũ twakũgũrĩra o rĩmwe rĩ, nĩ ũgũtũtinĩria kĩndũ. And of course no kinya ngeka atĩa? Ngatinia kĩndũ. Koguo immediately ndamba ndamũtwara site visit, wathiĩ mwathiĩ muona mũgũnda, mwoka rĩu office mũnjĩre we are nĩ twetĩkanĩria na mũgũnda ũcio nĩ watũkenia, kuma hau tũkarĩrĩria thogora. Twarĩkia hau mũkanjĩra title deed rĩ, no twende kauma na rĩtwa rĩmwe, kana twende kauma na mũndũ individual individual, kana title deed uga 50 by 100 kamwe wandĩke andũ erĩ, kau kangĩ wandĩke andũ erĩ. Niĩ njĩkaga kũringana na ũrĩa kĩama kĩrenda. O rĩu maiguane. Koguo andũ me kĩama Maiguanĩra. matikaetigĩre. Matikae gwĩtigĩra ona Na hanini. ũhoro ũcio andũ kũgũra me ciama rĩ, ona nĩ mekũhota nginya kũgũra kĩndũ kĩnene me hamwe. Ĩĩ nĩ magũraga kĩndũ kĩnene me hamwe, tondũ ũkoraga mbeca icio cia kĩama by the mũngĩaga gũci utilize, mũngĩaga ta rĩu gũcigĩrĩra handũ ta tĩri-inĩ, mũkoraga at the end of the day rĩngĩ Nĩ mwagĩa kaũndũ, nĩ mwathiĩ mwa withdraw mbeca icio na citineka atĩa, citinamũteithia. Koguo atumia a kĩama, athuri a makanitha, tondũ ona athuri makanitha-inĩ he twama mũrutaga kũu kanitha-inĩ, ona athuri a kanitha nĩ mokaga na makahũrĩra thimũ, ona hena andũ mahũragĩra kinya kĩama macemania. Ta rĩu hena ũngĩ njĩrĩgĩte kwaria nake thaa 3 cia ũtukũ, tondũ macemanagia thaa 3 nĩ athuri. Makĩnjĩra twenda mũgũnda ũhana ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, na mũthuri ũcio andũ acio ngamatwara mũgũnda mũthenya wa rũciũ. Tũhe namba yaku ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999, 0768 444 999, na site visit nĩ free of charge. Site visit tũthiaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ũtwĩre harĩa ũrĩ, okorwo wĩ mwena wa kuma bypass gũikũrũka na kũu kĩanda Njomoko, Rũirũ na kũu Kimbo, tũkaga tũgĩkuoyaga. Na ngũririkanie, ũngĩenda gũtũcerera wabici citũ ci harĩa mwena wa bypass Kamakis, hau Green Spot Tower, hau third floor, hau room number 301, na woka wingĩre kwa Overstone. Ona ũngĩrigwo wakinya hau thĩ wakora Soja mwe ndenda gũthiĩ kwa Mũkũrinũ. Kwa Bethi. Kwa Bethi wakati kana Mũkũrinũ. Mũkũrinũ nĩ Soja ndakenje Bethi wakati to Mũkũri Mũkũrinũ Soja kwĩ Mũkũrinũ. Ĩni. So ndaingĩra harĩa ha Soro harĩa thĩ, ndĩrataka kwenda kwa Mũkũrinũ ũrĩa kwa shamba. Mũkũrinũ mwenye anauza mashamba. Ngũrehwo gwaku. Niĩ ndĩtere. Kabisa. Egũkwĩra ĩni. Haya, rĩu ndĩrenda ũnjokie gĩthioko rĩngĩ, nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, gĩthioko rĩ, ndanaigua nĩ kũndũ kũrakũra mũno, nĩ kũndũ kũrakũra mũno na njĩra nene mũno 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 mũno, na gĩthioko ngaigua atĩ nĩyo rĩu ingĩtuĩkĩte bedroom ya matu. Ĩ, Kithioko rĩ, nĩ taũni ĩkũrĩte mũno mũno. Ta rĩu ndakora ndĩ phase K. 11. Ndĩ phase 11. Na ti niĩ wika ndĩrendia mĩgũnda mwena wa Kithioko. Koguo ũbatiĩ mwĩroreri wĩyũrie atĩrĩ, angĩkorwo Beth e phase 11 rĩ, na ndiendetie atĩ kaĩka kamwe twĩrĩ kana tũtatũ rĩ, na nĩ Wanjikũ, andũ aingĩ by the way arĩa magũrĩte mĩgũnda mwena ũcio nĩ Gĩkũyũ gitũ, bwana Njoroge. Koguo kũndũ kũrĩa nĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno, and with time he hĩndĩ ĩgũkinya mĩgũnda ĩyo tũgakorwo tũgĩetha tũtikamĩona, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ maikũrũka mwena ũcio, tondũ nĩ megũthiĩ gwaka na kũu na mathiĩ macetwo na kũu ĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya macetwo na gũkũ rĩ, moka maiga mawĩra na gũkũ rĩ, na nĩ maragĩa ciana no cirakũra rĩ, koguo andũ aya at the time he hĩndĩ onao magabatara kũgũra kĩ o mĩgũnda ĩngĩ kũndũ gũkũ. Andũ aya he hĩndĩ magabatara gwakĩrwo nyũmba cia gũkoma. Koguo Kithioko nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene mũno. Ndeĩkĩra ho politically, ndona atĩrĩ, ona nĩ ũgathiĩ ũkore atĩ gĩthioko gĩgakorwo na MCA Mũgĩkũyũ. Wega, ĩtobatĩki. Tondũ nĩ mũkĩingĩhire kũu, mwagĩthiĩ nĩ mwakĩgũra maingĩhĩte kũu. Biũ biũ biũ. Na ũngĩrora kinya Kithioko nĩ ĩcenjetie na njĩra nene mũno. Ithuĩ ndona ta rĩu kwĩna marigũ, ta rĩu ũcio ũriganĩtie na mũgũnda ũcio ũrĩmĩte marigũ macio rĩ, ona mũgũnda guo mwenyewe korwo nĩ tondũ nĩ Reke tũkuonia nyone, rĩ, ndĩronio. reke tũwone. Nona thitima rĩu nĩ ũyũ nĩ Nĩ twakire neighbor wĩ hau mũgũnda rĩu, mũgũnda mũgũnda tondũ akinya nyũmba yakĩtwo kũu, na nyũmba iria ciakĩtwo kũu ti nyũmba cia kũbahatisha, nĩ ma nyũmba mathaka biũ biũ biũ. Nona tĩri ũyũ nĩ wa red, bwana Njoroge. Nona iria nĩ njũgũ, nzũ. Oh, nĩ Ciĩtagwo ũkoraga nzũ. Ĩĩ, nzũ icio nĩ njũgũ cihandĩtwo tĩri-inĩ ũcio. Ndaũnyita nĩgetha nĩ nyendaga kũmonia, na tuoyaga na drone nĩgetha we mwĩroreri ũkona mũgũnda ũyũ rĩ, ũrĩa wĩikarĩte. Nĩ wakĩona maĩ, nona ũcio gũkũ, ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ wĩ gũkũ na nĩ mwarimũ. Koguo kũndũ kũu angĩkorwo kwĩna maĩ rĩ, na kwĩna maĩ ma Masinga Dam, maĩ ma tap water, na kwĩna maĩ ma borehole. O maĩ marĩa metagwo ma project. Na maĩ ma kwĩyenjera. Ĩĩ, kwĩyenjera. Koguo ũrĩmi ũragũbĩba na njĩra ciothe, tondũ angĩkorwo ũrĩmi wĩna tĩri wa red rĩ, na wĩna maĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrabatara, bwana Njoroge? Na rĩera. Angĩkorwo nĩ kũrakũra marigũ rĩ, na nĩ kũrakũra nyeni rĩ, na nĩ kũrakũra igwa na mbembe rĩ, what else do we need? Na ngerwo atĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩ, na Njoroge, ũririkanie Bethi atĩ kũndũ kũu kwĩ kaũrugarĩ kega gatũmaga irio iteng'ere. Ĩni. By the way, irio kũu nĩ citeng'eraga mũno, na ona ũngĩthiĩ ũrie andũ a kũu ũrĩa irio ciao cikũraga rĩ, nĩ magũtaragĩria. Ĩĩ, na kũu irio mahandaga maita merĩ mwaka. Ĩĩ. Na ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩkũraga yellow beans na rĩgakũra njahĩ, na nĩcio ciendagio ta mũguongo gũkũ. Ĩ, kũu ũngĩthiĩ ũhoro wa njahĩ, njũgũ, ndengũ, ciothe kũu. O by the way, ona ciakwa iria ndĩaga nyũmba ngũraga na kũu, tondũ kũu nĩ mahandaga na njĩra nene mũno. Koguo we ũngĩenda gũthiĩ kũhũthĩra opportunity ĩyo, thiĩ ũcihande. Ona angĩkorwo ndũgũikara na kũu, nĩ ngũkũnyitithania na mũndũ gũkũrorera irio icio, acirĩmĩre na atigĩrĩre nĩ ciauma, na hĩndĩ ĩrĩa akagetha no agakũhũrĩra thimũ na akwĩre ũthiĩ wone maciaro. He mũndũ ũngĩyũria neighbors a kũu makoragwo mahana atĩa. Ndĩ mũndũ nĩ athiaga kũndũ ũkenda kũmenya andũ a kũu rĩ mahana atĩa, nĩ andũ mendete ageni kana nĩ andũ hihi ũgũthiĩ kũu ningĩ ũgakoraga waiga gathanwa nja rĩ, nĩ gathire? Okorwo he andũ me gĩtĩo na andũ mendete andũ, nĩ andũ arĩa me mwena ũcio wa Kithioko. Koguo ona ũngĩthiĩ ũtige gabanga gaku mũgũnda o harĩa wagatigire, noho ũgagakora. Angĩkorwo nĩ twĩkĩrĩte fence njega ũguo, bwana Njoroge rĩ, ndũgũkora thĩgĩngĩ ndine kana ũkore gĩtingĩ gĩkĩmunye rĩ. Koguo nĩ kuonania andũ aku nĩ makũroragĩra indo ciaku wega na matihutagia kĩndũ kĩa mũndũ, na nĩ andũ very very welcoming. Haya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩendia phase, ndikana nĩ phase 5 kana nĩ phase 4, he wendagia ũkĩra ũkĩ-encourage andũ magathiĩ na matunda ma gũthiĩ kũhanda kana mĩtĩ ya matunda ya gũthiĩ kũhanda. Ona rĩu ũndũ ũcio ũrĩ oho? Is it still Ona open? rĩu ũndũ ũcio ũrĩ oho. In fact, ona mũthuri ũcio ndonire nĩ arĩmĩte. Itunda rĩrĩ rĩtagwo passion. Passion. Koguo mwĩroreri witũ, ũngĩenda gũka na mĩtĩ yaku, na nĩ njĩraga mũndũ nona wagũra wagũra broti, ĩĩ nditinangĩtie 50 by 100, na ĩno ĩngĩ ngatinangia 100 by 100, ũka na tũmĩtĩ tũtũ Tũna. Tũna. Onakorwo ndũkũhanda indo nyingĩ, ũhotige wahanda mbikoni-inĩ ĩno ya mbere, na ĩno ĩngĩ, na ĩno ĩngĩ, na ĩno ĩngĩ. Na tũkiuga nĩ gũikaranga rĩ, ona mũgũnda waku hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ, ona ũngĩikara thutha wa mĩaka 2 kana 3, mũgũnda waku ũkaũkora kĩ? O harĩa waũtigire. Koguo ona gũtiga wahanda tũmĩtĩ twaku, kana ũtige wahanda tũirio twaku, kana kĩrĩa ũngĩenda kũhanda, still nĩ gũteithagia atĩ gũkahota kũ identify mũgũnda waku ona waika, ona waikara. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩno kũraura ndĩkũma. Ĩĩ, thaa ici mũtĩ ndũkũma. ndĩngĩũma. Ĩĩ, nĩ Ndĩngĩũma. ũkũgwata. Arabu nĩ ona maũndũ nĩ magĩũkire ma gũkĩhe mĩtĩ maĩ kana kũhe irio maĩ. Ũgũgĩtiga wahandĩrĩria gĩcuba hau gĩtige kĩna maĩ. Ũkehe wiki 3 kana ũkehe mweri, ũgacoka kũndũ kũu. Ningĩ neighbor ũyũ wĩ haha, tondũ gwake kwĩna maĩ rĩ, no gũkũmwĩre niĩ rĩ, mũico wa mweri rĩ, tũtirĩkĩrĩhaga maĩ, ndũnjitĩrĩrie mĩtĩ ĩno maĩ. Ĩni. Haya, reke njũrie kĩũria kĩngĩ kĩa mũico kĩa kũndũ gũkũ gwĩtagwo Gĩthioko. Gĩthioko wanjĩra ũtũranaga every day. Tũthiaga every day, mwĩroreri. Thaa ici ndauma studio, nĩ tũgũthiĩ Kĩthioko. Ngũririkania 50 by 100 ndĩrakũhe na thogora wa 149,000, na 100 by 100 ndĩrakũhe na thogora wa 295,000. Na tũrathiĩ o mũthenya o mũthenya, na nĩ free site visit. Ndauma studio tũrathiĩ tũthiĩte. Kĩrĩa ũrabatara no kũhũra thimũ 0768 444 999, 0768 444 999, uge ũkwenda gũthiĩ site visit mũthenya wa ũmũthĩ kana wa rũciũ. Mũthenya tũtathiaga no wa kiumia. Kiumia tũthiaga kanitha-inĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ĩni. Na nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, project iria mũkoretwo nacio mũkĩendia makĩria mwaka ũyũ rĩ, andũ nĩ makoretwo magĩkenerera nĩcio, na wanjĩra nĩ gũkorwo nĩ mwĩkĩte due diligence, no still nĩ wanjĩra one of the greatest kĩrĩa nĩ gũcaria kũndũ kwega na gũkwendwo nĩ andũ. Ĩĩ, Overstone Properties, andũ arĩa magũrĩte na ithuĩ no mauge, ithuĩ tũgũraga kũndũ kwĩna ũtũro, tũtigũraga mũgũnda ũtũgũre. Nagũraga mũgũnda nyambĩte kwĩyenderia Bwana Njoroge itanoka kwenderia mwĩroreri witũ. Na mwĩroreri witũ, ngũririkania nĩ tũkĩo tũkaga haha studio na tũgoka na video ya drone, nĩgetha ngakuonia itũra ũrĩa rĩhana. Onawe twathiĩ nawe twakinya kũu, njũrie, "Bethi, nyonire marigũ na mbembe ciĩha?" Ici nĩ nyonire mũgũnda waku wĩna njũgũ ciĩha? Ici. Koguo drone ĩyo ũrĩa ũmĩonaga haha, njũkaga nayo nĩgetha twathiĩ mũgũnda, wambe ũkinye ũrore kĩrĩa Bethi atuonirie harĩa rĩ, nĩkĩo twakora mũgũnda. Barabara ndaiga nĩ accessible rĩ, ngari ĩngĩthiĩ kwame handũ, ũnjũrie, "Bethi, ugire nĩ tũgũkinya, mbona ngari inakwama?" Aca, okorwo ndakora mũgũnda nĩ accessible, mũgũnda ũyũ nĩ accessible, tũgũkinya kinya mũgũnda. Na kuma Kithioko town, hau Kithioko town tũraingĩra na ndagĩka less than 10 minutes, tũgakorwo tũkinyĩte mũgũnda. Tareke njũrie, kwĩ mũndũ ũiguaga guoya wa kũigithia, guoya tu, ti atĩ ti mbia atarĩ, ti bata atarĩ naguo wa mũgũnda, no ena guoya. Ta address mũndũ ta ũcio. Mũndũ ta ũcio ingĩmũ address atĩrĩrĩ, Bwana Njoroge, rĩngĩ he handũ athiĩte akĩhihinywo. Na kaguoya nĩ kega, no rĩu watũra na guoya rĩ, guoya ũgagũteithia na kĩ in this life? Hĩndĩ twĩkaga tũka risk, tũkauga atĩrĩrĩ, "Let me try." Ũka gũkũ kwa Overstone Properties. Ona he mũthuri wokire akĩnjĩra, na mũthuri ũcio by the way nĩ arokire na ndĩramũnengera title yake, etagwo Mr Richard. Mũthuri ũcio nĩ athiĩte handũ na agakora agũra mũgũnda rĩ, ndanengerirwo kinya title deed. Ngĩmwĩra gũkũ tondũ nĩ woka, title deed yaku nĩ ngũgwĩtĩra very soon. Mũthuri ũcio na title, na aranjĩra, "Bethi," ona mũgũnda ũyũ already nĩ arahũrire thimũ na aranjĩra, "Bethi, ũhingũra mũgũnda ũcio immediately, nĩ ngũigithia nawe plot ingĩ." Tondũ nĩkĩ? Ithuĩ twĩ ta Overstone Properties, o toguo ngwĩraga mwĩroreri, gũtirĩ hĩndĩ ũgekĩra mbeca ciaku cituĩke cia kũra, na niĩ no kinya ndigĩrĩre nĩ nda deliver. Na kiugo itendaga gũtiga, niĩ ndingĩtĩkĩra kuona mũndũ akĩrĩra maitho-inĩ makwa atĩ augage, "Bethi," kwanja oige, "Bethi mũkũrinũ." Na gũtirĩ mũndũ ũtarakũmenya. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩ Bethi mũkũrinũ nĩ atũtunyire mĩgũnda. It will never happen. It will never happen, tondũ niĩ itanarehe project haha, nyambaga gwĩka my due diligence na ngarĩkia maũndũ makwa mothe. Koguo mũrori witũ, kĩrĩa gĩtigaraga no gũkũnengera title deed. Koguo woka wekĩra mbeca ciaku, we wikare weterere ngwĩtere title deed yaku. Na gĩtĩo kĩnene ndũgĩke summary, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Wĩkũ noguo wĩkũigua werwo summary, ũkamenya mathaa nĩ gũthira marathira. Okay, thank you mũno. Njokie ngatho mũno nĩwe mwĩroreri witũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe ndagĩka icio 30. We don't take it for granted. Nĩ tũcokagia ngatho mũno ona kũhe kanya ga gũthikĩrĩria na kũhe gũtũ gwaku. Wamũkĩre ngatho ciakwa cia mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkĩte na project njerũ mũno, na ndaiga nĩ project very new, ndĩhutĩtio nĩ mũndũ. Na ndaiga project ĩno ĩna broti cia kona. Broti ĩno ndinangĩtie 50 by 100 na 100 by 100, ĩ harĩa mwena wa Kithioko, na kuma Kithioko town tũraingĩra just 10 minutes, twakorwo tũkinyĩte mũgũnda. 50 by 100 nĩyo ndĩrakuhe na thogora wa 149,000, na 100 by 100 ngakuhe na thogora wa 295,000. Na ũririkane to kinya ũkorwo na mbeca icio ciothe, ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo, tũthiĩ mũgũnda, wone mũgũnda. Wona mũgũnda, choose plot ĩrĩa ĩgũgũkenia, yagũkenia. Kuma hau tũikare thĩ, ũnjĩre, "Bethe, I have this, na ndĩna ici rĩ, icio ingĩ ngũrĩha na kahinda kaigana atĩa, kana ngũhota kwĩrĩha mbeca ici na Ngũhota kũrĩha na plan ĩrĩkũ? Koguo ndũgetigĩre wĩ harĩa ũrĩ, we wĩna cash, wĩna cash ũka ngũtware mũgũnda, we ũtarĩ na ciothe ũka tũthiĩ mũgũnda. Na mũgũnda itũ tũthiaga o mũthenya o mũthenya na nĩ free site visit. Hũra thimũ 0768 444 999, 0768 444 999, uge nĩ ũkwenda gũthiĩ mwena wa Kithioko, tũke tũgĩkuoyaga harĩa ũrĩ, kana ũke obici-inĩ citũ ci haha mwena wa Bypass Kamakis, hau handũ hetagwo Green Spot Tower, third floor, room number 301. Na Green Spot nĩ building nene mũno mũno, bwana Njoroge. Ona waigwo nĩ ngari ũmĩre kũige Green Spot, ũkũrora o building ĩyo ĩ hau, na twĩ mwena ũyũ wa nanja tũkoragwo twandĩkĩte na namba nene Overstone Properties, na tũkandĩka namba itũ ya thimũ. Tũcoke tũthiĩ mwena wa Makutano. Makutano ma Mwanda akwa nĩkuo ndĩrakwenderia plot ya 50 by 100, na ndakũhe na thogora wa 490,000. Na Makutano onakuo tũthiaga o mũthenya o mũthenya, na tũkinya ũkorwo na mbeca ciothe, na kũu nĩ tũthiaga ona maita matatũ mũthenya. Koguo tũhũrĩre thimũ 0768 444 999. Ngwĩre wĩ wa bata na wĩ wa goro, na ngũririkanie Overstone Properties no makũrehagĩra plot kũndũ kwĩna ũtoro. Thengiũ mũno, ũtinde mũthenya mwega na mũthenya mũrathime. Asante. Tumana mũndũ ũgĩtwo Bethi wa Katutu. Bethi wa Katutu nĩ wa kũndũ kwa Overstone Properties Limited. Overstone Properties Limited. Bethi akorwo arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na wendia wa mĩgũnda kũ kambuni-inĩ ya Overstone Properties Limited. Ndĩrenda gũikĩria oro hanini na no kanyatha ngwĩkĩra na ga T-shirt nĩgetha tũingĩre kĩharo, nĩgetha tũkorwo na tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Mũgũra wa Karuiru na mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango magĩũka nĩgetha tũtwarithie ciĩgiĩ ũhoro wa mathako. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.